Harĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, arĩa akũrũ nĩ gatagatĩ ka arĩa monekanĩte gũkorwo ũgwati-inĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kũhinyĩrĩria bata wa kũrũmbũiya akũrũ wega ũheani-inĩ wa motungata ma ũrigiti na makĩria ma ũguo gwĩkĩrĩra mĩrĩre yao. Nutrition deserves special attention because as people reach older age, the correct diet is essential for their good health. I urge health practitioners, educators and caregivers to provide sound advice and support older people and their families in maintaining healthy lifestyles. Mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 397 kuma kũrĩ ithimi 3637 na gũkinyithia arĩa othe monekanĩte na virus cia COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ andũ 10,168. From the 397 cases that we are reporting today, 389 are Kenyans and 8 are foreigners. Males comprise 236 and females 161. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na arwaru 239, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Kiambu na arwaru 33, Machakos na 27, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Nyeri na arwaru 16, arĩa gatagatĩ kao gavana wa Nyeri ahithũrĩtie nĩ arigitani 12. Ndikwenda kuga nĩ akũ tondũ tutikwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo stigmatization, no nĩ one of our private hospitals iria irĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Initially kuronekete arwaru erĩ, gwĩciria arwaru acio erĩ maraambukiza madagĩtarĩ tondũ twĩna madagĩtarĩ 12 rĩu mena mũrimũ ũcio. Andũ 642 nĩo mahonete, 547 ao arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ, nao 55 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nao nĩ makinyĩte 250 thutha wa andũ angĩ 12 gũkua. Ona gũtuĩka ataaramu nĩ mekĩrĩire na kĩo mĩhang'o ya gwetha njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, nginyagia rĩu gũtirĩ na umithio wonekete na njĩra ĩrĩa mũndũ angĩgitĩra nayo no gũtigĩrĩra nĩ warũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩke ta gwĩthamba moko hĩndĩ ciothe na maĩ na thabuni, gũikara ũhumbĩrĩte maniũrũ na kanua gaku na mask na gũtigĩrĩra nĩ waikara ũrehanĩrĩirie na andũ hĩndĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.